Kũringana na mũmbunge wa Kieni Kanini Kega, kĩgĩna gĩkĩ kĩa Uwezo Fund gĩkũrehe ũkũria matũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Nginya mĩgũnda, angĩ nĩ mathondekete iganda na angĩ magathondeka nginya petrol station. Twĩna success story njega mũno na tũkenete. Koguo nĩ tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũkai muoye mbeca ici, twĩnacio, ũkai mũkombe mbeca ici. Oho Kanini akiuga mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũbatiĩ kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ no ti kũringana na wariĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge, kuona gĩcigo-inĩ gĩa Kieni kĩrĩ na arutwo aingĩ mabatiĩ kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ ĩndĩ no anini marakorwo magĩteithĩka. No nginya tũgatigĩrĩra icigo cia mbunge nĩ ciaigananio, hatirĩ kĩhoto ona hanini gũtuĩkaga atĩ mũmbunge ta Kanini Kega ena wondi 8 na kũrĩ mũmbunge wĩna wondi 2. Nĩ mahĩtia manene na nĩ kwaga gũtũigithania. Mũingĩ ũrĩa wamũkĩrĩte ũteithio ũyũ ũkiuga nĩ ũraũiyũkia, ũkiuga nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe mũtũrĩre-inĩ kuona nĩ makũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ kwambĩrĩria biacara iria ikũmarũgamĩrĩra mabataro-inĩ mao ma o mũthenya. Tũgũrĩte nginya mũgũnda atĩ tũngĩenda gwatũranga maburoti no gwatũranga, no twetereire, tũtiatũrĩte, twetereire value ĩthiĩ igũrũ. Twatukanĩra gĩkundi-inĩ nĩ tũrahota gũkĩra nĩ tondũ wa mbia ici cia Uwezo Fund, na nĩ tũrahota nginya mũtumia ũrĩ thĩ mũno akahota kwĩhingũrĩra biacara yake. Mbeca citũ tũkĩheo gĩkundi gĩtiarĩ na mbeca nyingĩ, no nĩ tondũ wa gũkumbaca tũgĩcokagia nĩ gĩkũrĩte wega, tondũ twambĩrĩirie na ciringi 200,000, rĩu gĩkundi gitũ nĩ kĩrathiĩ 2 mirioni. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Is 45 million.